I started at a very low level, but no Ngai no anjiguĩrĩire tha. Eh? Na nĩ akomaga kĩrĩa 20 nĩ bob. kũrĩ andũ akomaga kwa mbarathi. Kwa mbarathi. Hĩndĩ ĩyo tuokaga na ndaikaraga rĩrĩ, ũkai nguonie kanyũmba karĩa ndaikaraga. Ndige kuona tarĩ kĩrĩa. Tarĩ history. Eh? Tarĩ Ona kanyũmba karĩ karona kena mũrango wa ngirini na ũngĩ wa ya nginya ya baiti. Ĩyo yarĩ nyũmba ya mbarathi. Ĩrĩa. Kũu nĩkuo ndaikaraga. Ũgakoma kũu thĩinĩ. Ona ndambire kũruta nyeki ya mbarathi. Okay, hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ wainĩte rwĩmbo rũrĩa mahĩndĩ momũ? Ndinĩte. Okay, nĩ before. Eh, before then. Oh, okay. Oh. Oh. Gũtirĩ kũndũ Ngai atangĩruta mũndũ. Ĩĩ. Na macio matigirĩtie ũkinye haha. Hapana. Bado tunasonga. Bado mnasonga. Lakini bado unaonekana kunyenyekea kwako kunaweza kupeleka hata mbali zaidi. That is the way, that is the way to go. Hiyo ndio, hiyo nĩyo chapi. Ĩni, rĩu ũngĩ ona ũngĩtia rĩu ona ingĩgĩtia hata ũngĩtia nĩ gũkorwo nĩ ndamenya nĩ na Ngai. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ, Ona maandĩko marauga okorwo nĩ gwĩtia kwĩgathĩ. Ĩni nĩ ũndũ wa Ngai. Rĩu gũtirĩ niĩ kĩndũ ingĩgĩa gĩa gũkũ thĩ kĩngĩtũma njenjie ũrĩa ndĩ. Mathĩna marĩa ngereire nĩ enough. Na nĩwe wĩraga andũ atĩ nĩwe wĩra atĩrĩrĩ ũrĩa kũrĩa wambĩrĩirie kũhũra keyboard, keyboard wambirie kũhũra rĩ? Keyboard ndambĩrĩirie kũhũra na rumoro. Na rumoro ĩna gũkũ ũguo. Kanitha-inĩ. I started learning. Na nĩwamenya bado still ona gĩthomo kĩu gĩa kũrani ndiarĩ, so ndaranaga through the hard way. Ĩĩ. Eh? Ũkiuga gĩthomo nĩ kuga atĩa? Ĩ gĩthomo? Ĩĩ. Gĩthomo ndiarĩ. But Ngai agĩkĩhe kothi. So ngĩmenya maũndũ maingĩ mũno megiĩ music. And here I am today. Rĩu nĩ ũhotete kũrecord, no ũhote gũtara uge rwĩmbo fulani nĩ ndarekondire, rwĩmbo fulani, rwĩmbo fulani. Nĩrekondete nyĩmbo ta ngiri nyingĩ mũno ona ingĩhota gũtara. Not just songs but albums. Albums. Ĩĩ, andũ arĩa nĩkondeire rĩ, mangĩũka haha ũguo rĩ, no makorirwo marĩ na in thousands. In thousands. In thousands. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwaku rwa mbere warekondire rũkĩiguĩka media-inĩ? Rwĩmbo ndarekondire rwa mbere rĩ, rwarĩ rwa Ngai Kĩhoti. Nĩ Nĩũiguaga ti rwaku, rwene. Rwene. Ndiakĩhũrire rwa mũndũ gwĩtwo, okay, nĩ ndahũrire Mary Lincoln rwĩmbo ainaga ndũngĩndagarara. Na nyĩmbo ciake ciothe. Na getagwo atĩa? Rwĩmbo rwa Mary Lincoln rũrũ rũngĩ rwa kururĩra hau. Haiya. Ciake ciothe. Na njerũ thĩgo mũndũ ũrĩkũ? Kahũa ka Rose. Na Kũthiĩ ngĩmomoraga. Kũthiĩ ngĩmomoraga. Na rũrũ rũngĩ rwa rĩrĩa wanyonirie kũhoya. Ũgagĩkena. I tell you. Na mambo. Mambo by the way. Yes. Amomoria Iroto citũ. Rĩu rũu nĩruo ainĩte amomoria iroto citũ, agĩcoka na ndaina amomoria iroto citũ, ndaina ngũthiĩ ngĩmomoraga rĩ, nake agĩũka akĩina amomoria iroto citũ. No citirĩ handũ ci connect. Amomoria iroto citũ. So rĩu rĩ, niĩ no ngũrie nĩ tondũ rĩu andũ, kũrĩ andũ thaa ici marakwĩrorera arĩa mangĩenda kũmenya na rĩu ũrekondagĩra kũ? Rekondagĩra gũkũ Nyeri Baptist. Nyeri Baptist ĩrĩ thĩ, ĩrĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ, Nyĩrĩ. Kĩndũ kilometer, like 3 kilometers away from Nyeri town. Nĩkuo studio yakwa ĩkoragwo. Ĩĩ. Na ndĩratigĩte ta wambĩtie kuoya video, no woyaga? No tuoyaga. Ĩĩ. No Oya. tuoyaga. Ĩĩ. Ĩĩ. That is great. Yes. Rĩu koguo na no ũngĩra andũ, kũrĩ andũ mambararagio nĩ Ngai mũndũ akagĩa na kiburi. Tondũ nĩ njũĩ wĩ mũhunjia, na pia nĩ njũĩ wĩ mũrutani. Ũngiuga atĩa ndeto-inĩ ĩyo? Gweterera Ngai rĩ, nokuo kwĩ umithio. Na gũkorwo harĩa ũrĩ thaa ici, ona angĩkorwo ndũrona umithio wa kĩrĩa, kana ndũrona mũcara ũiganaine na wĩra ũrĩa ũraruta rĩ, patience pays. Na niĩ tiga niĩ ngĩũka gũkũ rĩ, ndakwĩra ndaringagĩrĩra gũkũ ũguo, ndathiaga kilomita almost 8 kilometers from here nginya kũrĩa twaikaraga, tondũ wakĩmenya mũndũ ena thĩna aikaraga nja ya taũni biũ kũrĩa ũgũkora kanyũmba ka raithi. I was walking 4 kilometers gũka ũũ gũcoka ũguo, and those days nginya irio kuona ciarĩ muujiza, but patient pays. Wanyita? Koguo rĩ, kũmĩrĩria tu na gũkorwo wĩ positive na gũkorwo wĩ focused nĩ atĩ ũrenda gwĩka, perfect that which you know. Yes. Nĩ ũrĩ na cioneki iria wĩriragĩria korwo wakinya hana, ũngiuga atĩ rĩrirĩria rĩaku mũno rĩngĩ ta thutha wa mĩaka ta 5 ĩroka ya? Niĩ rĩrirĩria rĩakwa rĩmwe rĩ, nĩ korwo no thiĩ na mbere na kũmenyana na Ngai makĩria. Amen. Njoke ũndũ wa kerĩ, ndonge mũno. Amen. Ĩĩ, ndonge mũno. Na in fact niĩ ndiĩraga Ngai andathime, mwĩraga ndue kĩrathimo, tondũ ndĩriragĩria mũno if I can be able to uplift andũ arĩa me down. Amen. Koguo hau mũno, gũtonga mũno hau. Amen, amen. Nĩgetha ũhote kwambararia nĩgetha andũ hote arĩa kũraise arĩa me down. Ona family itũ, I have brothers and sisters marabatara kuoywo. Marabatara kũ encourage tondũ Juthubu nĩwe kĩrathimo gĩake kĩarindimire nginya family yao. Koguo kũgĩa indo wega hau ũguo mũno. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ andũ arĩa mũndũ appreciataga mũtũrĩre-inĩ wake, arĩa magũkorwo makĩrorera thenema ĩno, ũngiuga atĩrĩrĩ, ng'ania, na tondũ tũrerorerwo nginya thĩ cia na nja rĩ, uge ng'ania ng'ania Aya. makene. Ngĩamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ hau anginyĩtie. Ngai aroke gatho. Ĩĩ. Njoke njokerie Bishop Moses wa ũrĩa wanderire spiritually na akĩhe opportunity ya kũ learn about music, koragwo na Moro. Njoke njokerie Mr. Gachau. Mr. Gachau nĩwe mwene gũkũ, nĩwe waheire opportunity ya kũmenya na kũ learn more about music, na akina Gĩtonga Ndende acio nĩo matũbundithagia, nĩo marĩ arimũ aitũ. Ah, na mafansi makwa mothe, tondũ korwo ndainire nyĩmbo icoke ciage mũndũ wa gũcithikĩrĩria rĩ, ai ngĩũrĩ ũhoro kũriganĩra. Niĩ nĩ njũĩ nĩ wathiĩte nja wa bũrũri, na nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩtambũra uge mũndũ fulani. Andũ acio nĩ aingĩ mũno, matingĩgweteka. O tũiganĩre o ũguo. Othe rĩu ndagweta amwe rĩ, acio angĩ mahota gwĩcokia. Sawa, me othe mafansi othe a Mũrĩmo, Othe. God bless you. Appreciate mũno mũno mũno. Sawa, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkũ invite handũ ũgĩthiĩ ũgatungate, tondũ ũkĩrĩ mũhunjia na nĩ wega kuga maũndũ marĩa wĩkaga, tondũ to kũ record niĩ nĩ ngwĩta mũhunjia, nĩ ũhunjagia andũ makarathimwo kũna, na no njũĩ hihi ũngĩenda kũheana namba yaku ya thimũ kana hihi ũheane Facebook page, kĩrĩa ũkwenda kũheana haha, yeah. Aya, namba yakwa ya thimũ rĩ, nĩ 0720 330 240. Ĩyo nĩyo namba yakwa main. No nĩ WhatsApp, no ũhũrĩre, that is ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya more about music, kana nĩ ũrenda production, kana nĩ ĩyo ũngĩenda ũndũ wothe wĩgiĩ kĩng'ori, ĩyo nĩyo namba yakwa. Thĩinĩ wa nyĩmbo ciaku, ndũkĩhutie rwĩmbo rũmwe rũrĩa wendete mũno tũkĩrĩkia. Rwĩmbo rũrĩa ikũhutia nĩ rũrĩa ndĩrainire thutha ũyũ, rauga atĩrĩ, waheire mwĩhoko ngirie gũthira, kĩrũgamia mweri nyambe hotane, Amen. ũgĩtũma kware riũa rĩa wega, nĩ ũheithĩtie gĩkombe kĩa ũhotani. Amen, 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 amen. Yes. Nĩ ngũgwĩkĩra link ĩyo, mwĩroreri, nĩgetha ũkĩone na thĩinĩ wa YouTube, na Ngai witũ arokũrathima. So God bless you, Brother Charles, nĩ twakena na ona nĩ tondũ wa gũtũhe kanya kau. Thank you.